Ayo, it's a boy. Wakiribane narakia kundara rumu eno turi ri riu mukoroste niwe wina right ya gugutara. Yes, na ni ya gutara. Kau ni kairitu kogi we ba okay tiga gukindara we wanyona atia we oni aya kumi bila plate. Aya hau eke make hau ndeoni ucio ni space no thie na mbere na kuhoya Ngai ndugaikirio roho wa guthiururuka ndingĩtĩkĩra. Amen. Riu ndũgĩũke mũno tweterere mũgeni nĩ warĩkia kwaria eke njuke na ngĩrĩkia arenda gũka kugĩra haha. Eke ngwĩrĩre haha njĩra mami ngĩkuonaga. Ehe na nĩ ndarĩkia kũrĩha mbiru rĩu no mũgeni ũgũka wakĩrumba iyo eke ngwambia kũ ngĩhika kĩhiko kĩa mbere rĩ ndigwĩciria nĩ warĩ kĩrĩa mũciare. Ehe gĩa kerĩ naguo ngĩhika ngĩcoka ngĩthiĩ. Niĩ ndĩ wa ihiko cigana inya. Ũndũ ingĩenda nyambe ngũtare mũthuri ũkũnyitia thutha ũyũ nĩ cia cũ maũndũ mothe generally mũthuri ũkũnyitia thutha ũyũ rĩ ũkamba ũke ndĩmũtuĩre mata gwakwa nĩ ũguo hau nĩ ndanyita nĩ ndanyita ũndũ wa kerĩ tondũ icio ndũngĩhera ningĩ rũciũ ũcio nĩ mũtu ndenda njĩre mũndũ mothe tondũ ũcio nĩ Spencer Kawangware nĩ ũguo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ wakĩrumba ũnyihe ũkĩra ũguo iana ũnyihe gũkĩra ũguo hana tondũ nĩwe ũrarĩa na gũkũ nja. Nĩma we nĩwe gũtirĩ handũ hothe wathiĩ mũrima kwini nĩ wakĩrumba ngumo waci kũrĩ Ngai nĩ Ngai ũguo wambe ũnyihe rĩa mbere Ngai ambarare. Ũndũ wa kerĩ no competition na ndakwĩra ndĩ ta mũtumia ikarĩte thĩ mĩaka mĩingĩ mũno ndũkana compete na niĩ ndirĩ nda compete ndikwanjia rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩ rĩu ti ya gũ compete. O competition no compete na andũ aya angĩ no wacũgũnisa ona acio angĩ ca tũtige nao ngoma compete nawe. Never. Okay. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno waguo nĩ gũkorwo ũkĩnyita. Kanyita mata ũguo nĩ ndanyita ũguo ũnyite ũguo na ũigue wega biũ wĩ ngoro baba wĩ ngoro ĩtarĩ andũ aingĩ wa kĩrumba. Thank you. Tunageria kwĩra andũ tũhe icũ makarega. Oye. Ndanahoya gathemba ona kĩũndũ atĩ ĩrĩa akaga nake akaiga ngũikarĩra ũguo na merĩ. Oye. Ti kũingĩ ũngĩthiĩ ũheo cũ. Karibu. Na wĩhokerwo cũ top show ĩrĩa ĩrĩaga thĩ yothe. Thank you. Na gĩthaa gĩkĩ. Thank you. Ũtekwenda kũmenya kana nĩ ngũtuhũka kana ndigwĩka atĩa. Thank you. We ũkona tu Ngai agakuja kwĩra oya kamũndũ gako gateithie. Nĩ ũguo. Nĩ ndirĩkĩtie kũnjĩra nĩ ũguo. Thank you. Njorua ambĩkare hanini ndĩkie. Ndagĩka ingĩ ithatũ. Ndagĩka ingĩ ithatũ. Niĩ hakwa niĩ ndikwamba kwaria handũ angĩ. Nyambe hutie hakwa. Niĩ nĩ ũndeithĩtie mũno. Thank you. Twarutanirio tene ndĩ nda ya maitũ akĩrumba. Mũkũrĩ tũnyitĩrĩire piũ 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 na ti kwĩra ndĩregaya. To next week no gwetha kanya njuke horaga squad nĩ ngũkũhe mũthenya wa kũhũra squad tondũ ndeto ici nĩ nyingĩ mũno niĩ nĩ ũnyitĩrĩire mũno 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 no kanjokera show yaku. Thank you. Atĩ ndĩmĩtere biũ ũguo atĩ ngũmente. Thank you. Nĩ wĩkĩte wega mũno. Thank you. Nĩ ndakwĩra haha nĩ hainyagwo ũguo ũguo nĩwanyita nĩ njĩkĩte wega mũno nĩ ũnipostagi andũ makarigwo wakĩrumba no ngame no ndũna kamwana gaka video ciakwa na ngenda postaga. Aca niĩ nĩ njoyaga talents nĩ nyendete nĩ ndĩroragĩra ngakwĩrorera ngĩrorera Mbote Kubai Terence Mamito Jugush ona ũngĩnjũria kĩrĩa rekerire ire nĩ ngũkwĩra I love comedy and you're doing good. Thank you. Rĩu ũtũrie ngoro ĩyo tondũ ndĩrĩ andũ aingĩ na no korwo nĩkĩo Ngai akũrathima ũguo nĩ gũtũnyitĩrĩra. Thank you. Niĩ hakwa nĩ ũnyitĩrĩire mũno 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 ũkanyonia gacĩra ndehia nĩ ũhũragĩra thimũ ũkangũma na ikũma iritũ mũno o hanini mũno ũkanjĩra tharia nduge arakiuga maũndũ mothe ũyũ anatharithia Post ta inya toa hiyo kitu. Nĩ wanyita nĩ anjĩraga haha ti hega, nĩ hekaga. Hwaĩ-inĩ arahũrĩire thimũ thaa 9, no ndina ndaiga nĩ gĩthaa yakwa na mũthuri wakwa, ndikwenda maũndũ maingĩ. Ndakora ka message ga thaa 9, mũthoni agithĩtio toro nĩ Ngai nĩ tondũ wakwa. Ĩĩ, ũndũ ũrĩa kĩrĩa nĩnjĩtwo nginya nĩ higo rĩrĩ nyendete biũ atĩ ũkwaga toro nĩ ũndũ wakwa. Mũthoni akĩndara wega biũ, anjĩra tũndũ tũingĩ itekũgweta haha, na nĩ wĩkĩte wega mũno, mũthoni. Nĩ ũngĩagweta ũteithie Stacy. Ĩĩ, anjĩrire, anjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mau acokera haha nĩ baci cia maũndũ marĩa mothe anjĩrire. Ũthomere nĩgetha iguĩre ho. Eke ngũthomere. Nĩgetha mũgeni ũngĩ. Rĩngĩ. Takĩrĩ O aroka. ndarĩ aroka. Nĩwaigua ũyũ nĩ mũthoni ũraga toro, na nĩ mũthoni nũ thĩ ĩno thaa kĩndũ nĩ ũkwakomete. Ĩkũhoya ngũhoyagĩra cũ ĩno. O nĩkuo kũhagĩra. Ĩni. Nĩkĩ arĩaga ũguo? Nĩ Ngai. Anjĩra atĩrĩrĩ, "I just thought about you." Aw. Nĩwanyita ti Stacy, no ngorwo ta Stacy handũ kana mũndũ ũngĩ. "I just thought about you." Rĩu niĩ, "You have trusted the process." Oh Ngai. The process. The process and listen to advices. Rakotoya, "I'm so proud of you." Oh, unbelievable. "You got my 9 out of 10 score." Nĩkĩ njĩkĩte deserve ici ciothe, mũthoni? "That score, I really give it." That is so true. So I'm that special. "I don't take it for granted. Be humble and keep praying. Respect the veterans in your field. Akina Goni Kihejo, etc. Seek advice. Wait to hear their opinion. Don't compete with anyone. And by that, you are gonna maintain the radar. Ndũgacuhia rĩ kana rĩ. I love you, darling sweetie." Ongerera sweet. Njĩtĩra sweetie wa kĩrumba. Ĩno sweetie haha. Ĩyo nĩ love emoji. Ikĩminaga sweetie. Love emoji igĩrĩ nĩ cia sweetie. Ĩndĩ nĩ thaa cigana? Ĩndĩ ĩno nĩ thaa 9 na 54. Wow. Ngai. Ũkahoyaga. Ndĩhoyaga biũ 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 biũ, na ndanakũhoera, mũthoni, to wananyita mũthoni anautagira andũ ciake akanjikĩria ũguo. Inũka. Dada Sarah nĩ aroneka agĩcokeria Wakĩrũmba ngatho na akauga mũthenya ũmwe nĩ ngandĩka rũgano rwa mũirĩtu wĩtagwo Mũthoni, Mũthoni aka Baby Top, ũrĩa wonire potential yakwa na agĩthiĩ na mbere na akĩndeithia na akĩni-mentor. Mũirĩtu ũcio nĩ aheire platform ya kuonania taranda yakwa ĩ mũthenya wa mbere wakwa rĩndiũ-inĩ. Harĩ niĩ nĩ mũndari na destiny connector na kĩrathimo mũno harĩ niĩ. Nĩ ngũbuata mataro make na ndikamũgũithia. Ngai akũrathime mũno nyina wa Njoroge.